Icera-inĩ rĩake rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na West Pokot, rĩrĩa rĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa thayũ kaunti-inĩ ithathatũ cia North Rift iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ aici a mahiũ, Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhukia kaimana aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mwena ũcio. I want to assure you of our support. Na vile niseme ya kwamba hii shida hii ya ugaidi na uhalifu tutaimaliza Kenya hii. Waki wa barabara ya Tangul gũthiĩ Keren ĩrĩa ĩtĩtwo Amani Road nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya kũhukia kaimana tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ikoretwo ikĩonekana makĩria kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Pokot ya irathĩro ona Baringo, kuona nĩ kũhũthia mĩthiĩre ya maabitha a borithi gũtigĩrĩra ũici wa mahiũ nĩ wahuka. Njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu ili tuhakikisha wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu, maafisa wetu wa usalama wawe na nafasi kuingia huko ndani na kufurusha wale wakora wako huko. Thirikari yugĩte ĩrahingũra mũtitũ wa Kamologo na Mũrurumo mwerũ na ũrĩa ũkuonekana mũtitũ-inĩ ũcio akwĩrwo ta mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ. Wakora wakifanya uhalifu wanajificha kwa hii msitu hapa. Kweli si kweli? Hiyo msitu tunaifungua na tunatangaza operation ya kimataifa. We have started today. Akiaria hĩndĩ ya baratha ya ũgitĩri thoko-inĩ ya Kalia mũhaka-inĩ wa Elgeyo Marakwet na Pokot ya irathĩro, Kindiki nĩ atũgĩrĩtie magavana a kaunti ici nĩ gũkinyũkia makinya ma kũrehe thayũ mwena ũyũ na njĩra ya kũrehe tabarĩra cia gũcokanĩrĩria mũingĩ na kũhunjia thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.